Lorraine Billy Daddy gatimuri ne Simon wa muhirega wao na ni akoretwe hau ihinda iraihu. Oh, he is a long serving chair. Ani mauga ete kiu kia Simon wa muhirega kenda rotation no muhirega ikaraga kona wiro cio very technical mamucokagirio ke owe nego iturua cia kanitha cia ki wonaga andu matiendaga uyu amakiwa atiri tondu muri uyu wagio se tiwira akire meto leguo ndikuona tumucenjie arage cenjio ni kindu maundu mamwe ntwagirire mawatho Billy Daddy aikoetwo ciamani wake wa muhiriga, and it is not a small responsibility. We ciamani wa muhiriga, you see ciamani wa muhiriga is to the muhiriga he is what a human resource manager to the company is. Yes. HR. Yes. Nura maundu mothe ma muhiriga, especially the minimo the challenges mathiko mohiki na maundu mothe marabatara ke input ya muhiriga na mawatho ma muhiriga makoragwo me very very definitive. Yes. This is like the Magna Carta. And he is a custodian. Yes. Of the muhiriga black book. Na ifukuru mundu ni arepe page ni moya ini baria muhari ona kwa ndu muga athiri ndagitwo ndijari handu ni hamuhiriga gugu kwa baria ya muhari gitika page 46 identifier yake. Exactly. Odo the way hokano tali hori they go back to your page and see whether you are compliant or non-compliant. Yes. Mamanya kana we ni failed returns. And it is very detrimental. Kana vaira ganil. It's very detrimental okoro wina meta do the spaces madenya ifukuneria muhiriga tondu nigetha wekio ni muhiriga ri you have to comply. Yes. Ni kwamba thinge mathenya maya. Yes. Tondu ni uwi gukuria twika maundu tugithira wairi ndwaruti wira ucio ndwetikire. So now Billy Daddy ena thina na generation rede jo hera gwa hera muku acoka ki idare hara generation irokai ni mai na proposal era na tera yokio ni muhiriga and Billy Daddy and his age set they are very much against it. Oh, the later generation na maundu marare you see muhiriga thiko ici ukoragwo na andu matiko hamwe othe gicagi yandu daude nao ne maumagarire miethere manyaganire riu he wiho wenda gaturwa kau nionekaga you be there no kaundu kau no ntitikari passion niwe handa wondu ucio thiini waku ni muonaga from far. Yes. Generation ile rere gakinyirirwo gwathanari. Yes. You can pick someone from that generation. You can know he has that seed. Never mind tigaturwa kare hago, but some people just like power. No, power is good. They like power, so we say manu amuhiriga ri ndwaraga ini na parks. And you are consulted. It comes with some parks. Ne you are to my to andi mumu uja kenyua. Ne go the vestry. And you order people around. Yes. Riu ne ali ore one kata ko ya matamu mariko. Matamu macio. Nienda kithieti riu horo wigi record cia muhiriga ri. Automatwo. Wekirwo into a system. Riu modern day technology. Ado access age horo the weather statement yaku waikirio thimo ini. Yes. That is new age thinking. Build that wouldn't hear none of it. He can't. Murenda kuraga muhiriga. Uguo muraga at maundu na WhatsApp cianyu. Tutigwete kirondo ucio na murio waku please dirango mwire. Tutigwete kirondo. Kundu guku muhiriga tuiga record ire ifuku.
ibuku rĩrĩ rĩhana kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ nĩ ũkare tiganĩirwo tũtigũtwara kĩrĩra ningĩ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria maũndũ maitũ mwenda manyagio mĩtandao tũmanyagwo mwĩrĩga ũyũ wa gwitũ rĩ tuonagwo nginya TikTok tũrutaga igana mwĩrĩga ndũrĩ maruta maingĩ you know the power is in numbers yes andũ marutĩte meri-inĩ mbeca nyingĩ never mind mwĩrĩga waruta mbeca icio rĩ no macihũthagĩra muga mbeca iria twaruta he ngari itũ na thuburia itũ rĩu Vida nĩarauga atĩ maũndũ mamwe mwekĩra kũu mũrekĩra ma TikTok mwega nĩ social media ndarataũkwo wega automation nĩ ndũ ndarataũkwo tũtigwĩtĩkĩra kũmenyagwo wega atĩ mũhĩrĩga witũ kwĩna ũndũ tũrugagĩrwo kabici ka mũcere kwĩ andũ mangĩtũthia mũno mangĩigua kabici itũ ĩcucagwo na waru akĩrwo matirĩ akĩrwo ti mũno nĩ andũ othe bana gũtirĩ ngũrani tũĩ maũndũ mau kĩndũ kĩana tonya thimũ-inĩ rĩ yes anake acio marokire haha kwĩna ũndũ maroya ithe wa mahũthwe mũrebi aronwo kũndũ guoya arahũranio Kenya ng'ima mũndũ arebera gũkũ ũhoro wanyagio nginya Tanganyika mũhĩrĩga tũkũiga ibuku-inĩ mũndũ endondũ agathia kona Viridadi nĩkĩ na nĩwe mũigi wa ibuku na Viridadi atokĩte ciaragia cia mũhĩrĩga nĩ ũrĩa gũtuĩka rĩu you see like the US ĩtawatĩ ndege nĩyo kuaga Trump Air Force One you know it does not bear that name atarĩ thĩinĩ thĩinĩ nĩguo aingĩra ũguo nĩguo tuĩka Air Force One yes rĩu ona ciamanu wa mũhĩrĩga takinyĩte handũ ũcio ndũngĩtwo kĩ mũcemanio wa mũhĩrĩga is just a gathering kau nĩ ka mũkũnji na mũno ibuku nĩrĩo Mace ta mbunge ibuku rĩa ingĩra the court is in session aigua ndamani na kata na rienye na maiko kĩmuonyo ibuku rĩa mũhĩrĩga rĩa ingĩra hau na hau court in session silence in court kimya kotini na chairman amekuja Vida nĩarauga atĩrĩrĩ no one is going to change that tradition akaũria mũreke ingĩraga na thimũ na tũingĩraga na ibuku no tarĩ thimũ pana wewe mũhĩrĩga gũtigwo kũndũ gũkũ mũhĩrĩga tiguo wethaga andũ nĩ andũ mekaga ti maũndũ mekagwo thimũ-inĩ bana no we nĩ ũtũrĩ andĩka nginya harĩa mũndũ augire agakenda kũiguo so mũhĩrĩga ndũĩ nĩ ũkoragwo na maũndũ mau sometimes they even carry people's wills and their word is authority maugaga mũthuri ũcio mũhĩrĩga-inĩ ũyũ nĩ agwetire na ngwenda airana case closed it's done and dusted that book is the Hansard the parliamentary rĩu marenda kũrehe maũndũ ma kisasa yes to automate systems I did not build that might be right tondũ the social fabric yahota gũkua gweka atĩa no kwa automate anyone can access anywhere yes arauga mũhĩrĩga ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ corona tũtiekaga sumu icio cia Bildad is a hardliner old school way. Yes. He's saying some things are better left indigenous. Yes. Pana. Ne mume mũhĩrĩga gũtigwo arĩa marahotana nake. Na mĩtaratara itũ. Nĩ ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩtwathaga kuma hĩndĩ
guku twathagwo na mundu uria wokire nginya gukwarĩria horo wa mwĩrĩ wa witũ tukirathimwo niwe twina athuri nginya akiama ni Bishop Sisagatimu makĩrĩ atene ni mũhĩrĩga wa tene rĩu tiene mũgo tukarũra anake aya pana ibuku nĩ rĩrĩ ndĩ page number 37 na rĩathira tuohithanagia na rĩngĩ. There is a heritage. Yes. So it's actually the size of a Bible. Oguo na tũngĩenda gũcoka rikondi ciĩho nĩ maya mũkĩa kuga mũhĩrĩga wĩkirwo kĩrĩa karabuta-inĩ icio cianyu cia woro. Hana weza kumbari thondekai wanyu na kũu nĩ arega ngurupu icio cianyu cia kũgũranĩra njohi rĩ itikũrehwo haha builded were here none of it. Akiwa kana mwĩke atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũrakĩonekana mũkĩna indo nĩ mũrĩa wega na mwakĩrigitwo wega mũikarange mweterere tukang'aũkai maũndũ mau mũgeka tũtarĩ ho twĩũkiri Webukulu wa Nyonyi. Sylvester Webukulu wa Nyonyi. Yo no mwaka ukiwata Webukulu ri no mwaka kurithie rurime mabati-inĩ makanu. Webukulu wa Nyonyi. Wa Nyonyi. Yes. Mena nduga mono kidogo na mwandiki. He's an immigrant. An internal immigrant. Mundu umete kwa gathi kuthukuma kundu kungi. Yes. Akoro ha hetagwo Bici nĩ gatũndũ no kwa umete kundu gwĩtagwo rĩrĩ Khayeka kũu nĩ kũ Khayeka na Kakamega Shimara bandu hau hetagwo Shimara bandu handu ngari cia nina handu muno hau hagetwo ki Shimara bandu kũu nĩ kũ gatagwo kũingaingĩra kidogo nĩ kũingaingĩra kidogo no hakanie mĩciĩ na igwa Oguo kĩgwa kũu no kũhihwo mũrĩo kũu machete shwa rĩu wa Nyonyi rĩ nĩ akĩandĩkĩtwo famu ya mũndũ ũigaga ngũkũ ici ciĩtagwo rĩa nĩcio ngũkũ ciake cia matumbĩ and the eggs are doing very well. Mũndũ wĩna itumbĩ rĩ the egg market is quite a big market and even the consumption has really gone high. Andũ thikũ ici they are consuming more and more eggs. Yes. Rĩu Webukulu wa Nyonyi rĩ nĩ andũ arĩa okĩrũgamo rĩ nĩ mana marimũ nĩ mũndũ mũnene mwĩrĩ kĩrũgamo rĩ ngwĩciria nĩ njini ya Goliath wa Bungoma. And of course that also gives him a lot of stamina. Nĩ agĩcukagĩrwo kiubithu rĩahũthagĩra gĩthukia rĩacukagĩrwo kĩo andũ nĩ maugaga maikarangĩte oro ũguo kũrĩa mbembe-inĩ rĩ nĩ mona ena itu igũrũ rĩake gakwĩ na cumu nĩ mũgũnda kwĩragwo mũmaragũri ũrĩa arĩirwo wĩra no gũtoga gwĩciria ũyũ mũmaragũri ũyũ nĩ karaiko master rĩu aya makaranĩtie kidogo na mwandĩki rĩ nĩ marĩkirie gwĩka audit ya his diet marona is a heavy liability auditwo mĩrĩre kurero ati ni arĩa agateha guoka nĩ irio mũndũ ũcio reke tuge nĩ kũrĩa ararĩa nĩ eheragia thani rĩ nĩ moyaine no wĩra nĩ arakĩruta wĩra akimaga gũkima acio nĩ ngũkũ cia mũmwandĩki rĩ citiaga irĩti 30 ture 30
Mumwandiki nake akiri na ngũkũ nyingĩ. Na ngũkũ nyingĩ nake hokera rĩu Bũkũlũ wa Nyonyi nake wa Nyonyi nĩ arĩ Kĩara na Passion. Yes. Nĩ arutaga wĩra ũcio na kwenda kũrogota matumbĩ kumabanga irio ngũkũ irio maĩ ngũkũ ciarĩa nacio nĩ feeding. Yes. Kũiga ũtheru. Yes. Mumwandiki meka audit ya his feeding program rĩ nĩ marona ũrĩa maiguanĩire tiguo. Tondũ thikũ iria akorete kuo rĩ akoretwo kuo mĩeri ĩna rĩ that's approximately 120 days. Arĩte ngũkũ igana rĩa 18. Wa Nyonyi. For 120 days he has fed on 118 chicken. Iyo nĩ ngũkũ mũthenya. Yes. Tondu kuringana Mumwandiki ri mutumia wetagwo wa Seira ri arauga ena gakonia nuthu ka mathagu. Toni amaithaga ndakamenywo riu kuronekire gakonia niko kararutire ki uira. That is how it was unearthed. Arorio wa Nyonyi tondu maya ni these are feathers ri maumite ku atinde kuri arakiheana oho araheana ohoro ta kameme. Yes. Arakiuga we ndari muthenya wa tuhu ataharukagia mucuno. Ndio gatuika liability. Orio sasa Wanyonyi unafikiria hiyo nini? Sini hasara baya sana kila siku. Hata sisi wenyewe na ndio wenye huku hatukulagi hivyo. Kwani hata hunaga kenyiria. Kawa unajua kwetu wangu wametukatasa huku. Lakini hapa sio kwenu, si hapa uko kasi na tunakulipa. Unajua hata nasikianga wakisema wakati farasi inaenda kuchuna ngano haifungwi mtomo. Huo mfano hauwezi apply hapa Wanyonyi. Huo mfano unavaa uelewe mahali nimetoka. Unajua sasa mimi kwa kule ambako nimezaliwa nikalelewa na mahali mnileta hapa mimi ni kama niko Paradiso. Hapa Katundu. Hapa Mpichi. Hata zunana na shindanga huko. Mimi nikipinduka hivi naonanga ni kama naona malaika. Nikipenduka pande hii kuku. Pande hii ingine kuku. Pande hii ingine kuku. Ingoho. Kuku ni kueta wana kibaruya. Sasa hata nilimpikieko cousin yangu anaitwa Shabulo Namanaka. Nikamtumieko picha. Akaniambia niko mahali Paradiso yenyewe. Ona mutaburuko wangu. Sasa shindu ya kwanza na ranga imondo na gukuyo kurigana ni ibari guku icio ari yagari kurigana ni ibaziri marauga ni amithiagira waru. Naruga ana kanyungu. Oguo ni uma nginya thathi. Na akautha na Spencer kana. Akakiro. Oiria. No gatukiro. Athiri mwaroro moka kuira matumbi makamba kumuhe ndagika 10 ahomuke irio. Ni uria kihune ni mocio ni akinyire Paradiso. Hapana. Wanyonyi ukikula hivyo unajua kuku kuna pia tu mtu anakulaka watu wanafikiria ni kiogo. Wetu watu katrasi chakula. Tena hii chakula mimi ndio naanjalia na nahakikisha kuku wanataka. Mama Zera kuna wakati kuku hawajataka. Sikatai wanataka lakini huo mkulile uweze kula hivyo. Hata wakati ninachagua ya kukula naangalia anja ile inakaa ni kama imekimbizwa na mwili kidogo. Wale alagere erekeire gututiga. Ningeona kana kohoa kitoko na atoa shingo.
Akarekeria. Na unajua sababu niko peke yangu, siwekangi supu itanishinda. Rocky wa drive line. Waru atheruka kana kama mahwe. Nyamweka uma irojo. Sasa Wanyonyi, ile kitu tutafanya, unajua nataka tusikilizane. Na ile kitu inafanya nikubali tuongee ni kwa sababu ya bidii yako. Otherwise ungekuwa tunaongelea nje. Hata ungekuwa ndani kwa sifu kama umewekwa kangorio. Nataka tusikilizane. Ikiwa ni lazima ukule kuku, kuraga 2 kwa wiki. Umepunguza. Hauni ahutio. Akuri sasa. Na wira wake ni mwega muno ginya. Wira ni arutaga. Is a perfect waka. Na kerihaga na kuria. Okay, sasa unajua sitaki tukae ni kama tuna negotiate na wewe Wanyonyi, kwa sababu hapa ni kwangu. Na jigadai. Kazi ni yako. Kuku 2 kwa wiki unaona ni kidogo? Fikisha 5. Niwe naruka Monday na Tuesday. Akanyitithania kuma akajiria mwezi vikuma kuma 3. Agathi mwezi vikinya Sunday. Kuma 3. Aitekana kaigagio. Na ari aginya mutwe na maguru na ni amiragia mara. Ni akiri appetite. Na ndari agiakinyiria kiayo. Au athe unajua kuku Mama Zaire. Kuku ni white meat. Hata nikimaliza jioni wakati nimebeba kuku chakula naona simekuja kuwa vizuri. Wakati kuna faranga. Nikilima hiyo kuku natokeanga mtaa nichukua angalau mtura ya 100. Akohura kanua. Ari akira atumia. Mundu ucio ni akiruta wira. No kai nake. Ona ugire kabande murenge musara no ndikamunyihirie nguku. Iria riria rina mwana ucio ri tiria kawaida. Ndiramaka. Atiriri. Nya ndiki ndona mundu rumewe rugagira nguku na rucini akaruga ucuru. Na ni ucuru mataka niki? Ne kurugo. Mundu naginya patience ya kuruga ucuru. Cai ndangĩigua tarĩ ũndũ. Aca ndanyua cai. Cai nĩ snack. Cai nĩ arĩ kĩbũyũ. Kĩu nĩ in between. Nĩ kwagagia kanua. Kũu nĩ gũbucabucia. No nĩ arĩa nyingĩ. Ngũkũ o mũthenya. Arendekithia rĩrĩ thikũ 5 harĩ kiumia. Mũmwandĩki nĩ aramũhe ici 3 2 we arenda ici 5. Rĩu arauga amaufanye Mama Zaire tupatane katikati ni rarue 4. Andũ maramwĩra atĩrĩrĩ ndirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ aceira mũnani ũguo nĩ arĩkinya ha kũrĩa njaũ. Yogu ararĩa ngũkũ. Andũ aitũ nĩ maruga he's a very well behaved person. We know low compliant. Ndakaĩtania na mũndũ. Webo Wasani arekererio ngũkũ yake akamĩikagia kĩrĩa kanyũngũ na akenja wĩtagwo waru wake ngorobu. Wĩra we nĩ mũruti. Kũrĩa nĩkuo ararĩa mũno. No materere aharagĩrĩra nĩ ũndũ wa balance diet na mabakĩ. Next year thaa ici tugakorwo tukiuga githurano gitigĩtie thikũ ma. Yes.
It's called the second Tuesday. The second Tuesday of August. Yes. Rose Yuri. Next year to our quarter to got the Nigia Kerry. Kerry Kakagiri. Yes. The Coco Wakuo. Matukuni Menyeraga. Yes. Natanagaya to get to our quarter. To get a please. No, they are trying Canada. Na kwa basi sikike onekana campaign nige totigeshidora no kura ni turia tugaikia kana mutho ni wena ocithore matiragie ne vota bribery eti bribery yake tugetago riri yake tugetago stimuli kule bribery na mobilization na logistics. Yes, but you know there's quite a thin line. But you see now it needs to be defined. Todo liwale atwe mweno yuri turauga karau ni ma bribe na wale yale no mauge they were trying to give them a stimuli. But you see, if you think of it philosophically, why do you give a bribe? You know, philosophically, why do you bribe? Uhigirwa maitho. So that you get something. Yes. The Karao people you are saying were bribed. Did they give something? No, they didn't. So is that a bribe or not? It is not. So if you apply the semantics of philosophy, Yes. it is the same way when, for example, you are in love with someone, and nowadays it works both ways. You invest a little, you take it to the next level. That is not bribing. It is incentive. But you see now, I feel like nefatie ko define wega on ABC nefatie go come out clearly. Niguo na mwena uri ukahota ri tutikane ko tukicokio igoti ni undu wa maundu ta mau. They need to define should money be involved, and actually the daririkana ria turugaga president afatie kuhuthira 4 billion agika campaign ni mbeca cia ki ni kuhe andui kana ni material cia campaign kana ni meko when is it classified as a bribe? Yes. Tondu no mundu no akoo ni mutana na ndukigiria mundu utana taru hale mundu ndari na kiauga atiriri what they were trying to do ni gutwarira andu akara umaendeleo which cannot be argued tondu kuri mundu rati constitutional right. Yes. But now yatoro watho-ini ri kuri mundu guka auge ni bribery na ahote ku argue tondu korwo thirikari ni yahotire with whatever they had taken to Karao, people would be arguing it is bribery. But now because they lost, it is not. They're still saying they tried to bribe, but they did not get. You are saying that the bribe never worked. It did not work. So it is a bribe if it works. That is the question. So orauga riu ihaki ki watho riu IEBC mambe mekire capping ya kuga mundu mwe nigetha mbeca cietu ihakire aheo cigana that do favor the aria aceke humo huko akiona ndigwiciria andu watho wa ithura no ngitikiria ati muikia wakura kuheo mbeca. Never mind it happens. No ndigwiciria watho wa ithura no witikirie. You see it becomes a bribe kungituika mbeca iria waneo ri ni wa condition waikiria mundu ucio ki kura kana waheo na waheo conditions werwo ni ndwakune giki nawe no kinya ugeko no mamenye riro hetwo kindu ni iguaga na we na responsibility ya we ni andu atene ti andu ari ni igua wa uho ni iguaga we muhe koguo riu nigetha ndigatuike bribe ni kuga atiriri athaia kengiri ino haria ithe ndurakimenya no you can't be quoted eyo ti bribe regiria watho ucio ri will not be defined in a very long time. Then they are maragitutigai na hado, what is the word? Maragari magotutiga hado anyone can benefit from the argument. You know for you hado fati umenye atiriri who are the lawmakers? Of course is the legislators. Ni abuge abuge mathi abuge na njira yake ya guthurwo. So you have the answer.
Nä mwä menyete indo nä igaitä ka wega. No, but no, honestly, there's an article that was done and maronanagia andu makibangwo makiheo mbeca. So that needs to be defined. Is it bribery? And when we say voter bribery, what is voter bribery? Na bado ri na macokero matu mbeca ici mundu abatie kuhuthira ri ni cia gwika atia? Ni cia kuruta teacher ati kuriha agents, govia, logistics ya travel. Ni uri ohetwo t-shirt, are you bribed? No, you are a supporter of the party, so you are wearing their merchandise proudly. Okay. Never mind, you have incentive. So it's a very thin line. Very thin. Yes. What do you call this one? Southern and Northern Hemisphere. It's an imaginary line. Okay, hano equator. The equator, totally. It's a phone. How many millions? He said 3 point something million every meeting. Yeah, in the 1 inch. Yes. Rupeses, you know, it can quantify this year we can't. No, odoe athia mĩcemanio no makiuga rĩngĩ matirĩ macama. Mũciĩ arĩa bribery rokĩra rĩ nĩ gũbanga andũ raini. Raini anga nĩ ararehe thĩna. But you see, they can change the tactic. Makiuga eko kũbanga andũ raini nĩkuo kũrarehe thĩna rĩ. You have your people, you have your mobilizers. Well, wĩna gĩkundi kĩa andũ 200 nyita banga andũ aku nĩ twa mere tũgacemania hama. So you just change the tactic. No marĩ arũ raini. Either way, ndona mera gwatatu. No na mũndũ nĩ ahũthagĩra andũ ake, your mobilizers, magathiĩ door to door mĩciĩ magakora andũ rĩu mĩciĩ. So will that also be a bribe? Oh, no kũmatuga. Mũndũ ndaiguire Karau akiuga atĩrĩrĩ, tũramera matwarithie raini ũrĩa tũkara tũkĩmathura. No, it needs to be defined, especially IBC. Nĩguo tũtikana korwo twĩna twarĩkia rĩ andũ matikana igue ng'ania nĩ arutire mbeca na niĩ to ndiarĩ ndamũcekehere mũhuko rĩ nĩkĩo ahotire kũho. So it needs to be defined. And you know, when defining that, bribe ĩhagĩra complication rĩrĩ. Timwe no mũkoragwo ũgĩkĩrĩrwo, you know, bribe has the giver and the taker. And in most cases, Eric Makoro very willing. The crime and the criminals are willing to commit the offense. They are metawatia. Ulio kuruhanagio na uici wetawatia. You come in as associate. There is a legal word. Yes, rĩu ũguo. Wako nĩ ũkuruhanĩtio na kĩ? Na ihaki rĩu. Na nĩ ũkĩarirwo raini. Ona ũgĩkora andũ marara raini wĩra gwatĩwe. Nĩ ciao. Tũrauga atĩa? Nĩ ng'ima kana igĩrĩ. Nĩ we mweka kana wa igĩrĩ. Oh, no igĩrĩ. Ai. Nĩ ndĩ aranjia. Enjoy tu. Enjoy. No GB thirikari arongerera mũndũ. Cia gĩtowero. Aria mũndũ na kaguku. Na rĩrĩ bribery rĩ ĩtaragwo rĩrĩa yaruta wĩra kana ona ĩtarutĩte. Is it the result? Ona ĩtarutĩte tondũ rĩ mũborithi no arege ihaki rĩaku na kuongerere mahĩtia. Makũgeria kũmũhaka. Attempting to bribe. Mũborithi wa gũkũ. Well, let me explain how that happens. You know, attempting to bribe a police officer. Yes. Why? Walking in there, showing you bribe. Makwendaga. Kauga nĩ wamuaga nĩ ũkũgeretie kũmũhaka na ndururu kana makũmie rĩ tondũ we wĩtĩtie rĩirũ nĩ rũgamu rĩa njogu we auga no njirongo wĩnayo auga wĩna njirongo akwandĩkĩra kũgeria So tha ici no tuge Karau nĩ mabribirwo.
Well, if you look at it analytically, there was heavy voter bribery. No, it is voter influence. What's that? Who refused to be influenced? Why are you influencing people who are doing a patriotic duty? You have to remind them to go to wake up and go vote. Oh, you have to tell them, you have to send them a message. Muthoni ni aguikiria fare. Just in case. You see what happens in developed countries. Na kwa watu warahurwo ithuothe guku tuikarete andu ta America nio macagaira muru yarugama mbia, and it happens. Ukora kiama kina ginya proper audit makaga tuhetwo 3 billion ni our supporters. Riu ko ndungicoka uke kumaka na mbeca iria makuhete guku ri tugiana notion ati ki uratuia to twara hari ari abo tubange tukutherie murigo to advance to tanaia tubange mbere tondu waia ndugatune. But then tutikea kindu kinini muno. No fraction ya nitoya kinini muno. Yeah, that is a very small fraction. You see, now ne kuigirira. Waigirira what you get as kickback le unege afu. Yes. Baadhi hali you know people are giving you power, influence and control. Yes. They will go igirira 50 million. We had a day control B. Yes. Sawa. Nega iganania mathabu. Which is a very unfortunate thing. I also have another question. Sorry. Riria twerwo mwareherwo murieri. Can that person be accused of influencing the bribery? Ngwirire atiriri most probably augio guo no analyze ni amaugaga oguo ri no athondekia watho. Yes. Na matiri hindi mari thondeka watho ungimoha. Yes. Na watho cio wa siasa ri like I told you is like sorry to use this example. Is okay, that one might be not be a good example. It's like a shear. Yes. No a shear no ikora ukate ni. Well, you will see but not seeing quite. Ni orona no titorona. Tondu mundu riuga if it was in another ground, another law away from the political law, that would not be criminal. Yes. Tondu ndugira mundu atiriri mwana make yai mwana make muhura muhure no we see this. You know, it is treated like political, you know, sioke kayatia murai tona ni amagithie kuku muthitanga maugi ati ni mani na ni murite gogo to mure well itina bakenda ni ukora we somewhere very kana riu mundu agithikire riu that's a personal decision. You see, if you look kuringana uri oreretwo your ethics and what have you. Tona riri kwe andu amwe mararuma kuria kwa namba ngima na aria mararuma kuu ri aya matararuma kuo ri ona mangi ona mweke kuria matingirega ni megwathamia ta kana gake ganyoni. Because at the end of the day power area ikuria ni rendwo ni andu othe na power ndi korwo vacuum. Yes. Naja thio iria rau au ni tuingerie baratha tuna kabaratha mini. It's good to talk. The good professor. Yes. Good professor. The good professor. The one and only second in command. Kende ke. Yes. Yaragiri the diti kidogo.
Yaraiguire otari. Yes. Oria turamwire munene. Bara eha mundu acoka ki Rugongo. Yes. Ukagira nditi. Okamba ukarugamia andu wanyu. Wonwo ni urike. Ni uri andu wanyu. Yes. It's very important. So the good prof ni arari Rugongo. Ni arari ko itura. And I think I don't know whether he flew there. I would imagine he drove there. When you are doing something like it is effective to use the road. Yes. Pita huku kwa watu. Ni ukamba ke. Graudi. Yes. And well, the professor has quite good ground. Because he had quite some serious crowd. Ndironi yacokaniririe kirinde itura. Yes. Gitari kinini. Yes. Na nwere kwaja riu uthiete na mucuka wa atiriri. Reke njoke na kuu tondu he handu ndiragwo kidogo. Handu ndiraikaikio. Mukindunge tondu ndageikio ni mwamenya ni inyue mweka atia. Ni inyue mwaikio. Yes, andu na makauga kuja baba. Kunja hivyo anjuko na watu wenu. Na usipite yuba, usipande hizo mandege sao. Kunja na motoka. Kuya na ile ulikuya nayo Irondo, kwa Irundini. Kuya hivyo huko baba. Uko na watu wenyu baba. Yo. Arage dikora mera fire si fire. Noma si noma. Noma si noma. Simuko area. Ndasoka kura ndimwirata. Mura tata soka ndimwirata. Ando marake mura. Well, halio ka odo maraje okirie. And of course, si ogirete ditigire bakeuri. You have to talk to the fundamentalists. Yes. The powerhouse. Yes, na aria kusema kundu ku. Na mundu ni aria andu bao aria makoragwo riu manyiteire. You know there is a king and there is a kingdom. Yes. Ni ohoro. Ni ohoro. Aria maugaga riwe riwalo. Yes. Aria makwiraga riu na mucie ni urahetia kidogo gathaia. He andu urahetia na mucie. No kamathikire? Ukamathikiriria. Yes. Riu acio no mwaka kone araikaria ki? Aikarie the nao. Profesa tumefurahi sana bila umeguya. Umefanya kitu ya maana. Hii mambo ianza leo. Mtu akisukumwa sana. Unakuya na sisi tumekuonyesha tuko nini? Tuko nyuma yako. Tuko gangari baba. Hebu nipatie sura mbili hapo. Profesa na wewe urundie hii kitu sasa. Tukatai ulipewa mamlaka lakini hii hata ukikaa Nairobi. Hii ni dhahabu ya kijani kibichi. Tukatai uwezi weka taksi ukiwa mbele ya watu. Lakini vizuri saa zingine kanatuliza. Unajua hiyo anda sikishika. Saa ingine kwa nganga anda sikindogo ndio unaweka maneno mbili tatu ya kuonesha mtu pia wewe. Si akuzaswa na wewe. Pana sukuma wewe. Ana mtu anakusukuma sisi vile tulikuwa hapo tunaweza kusukumika sisi. Ai. Areba na baba, areba rume. Sasa tunataka umefanya vizuri. Next time ukikuya tukatai kabisa ba profesa umesoma. Soma kabisa. Na tunajua wewe ni profesa ba seria. Seria unajua yote. Seria unajua baka ile iko. Katiba umesoma yote. Katiba umeikula kama supu. Hiyo tunajua. Wewe hakuna sheria ujui. Lakini hii ni siasa bwana. Sahau saa ingine wewe ni profesa. Tu si watu kidogo. Ongeza maneno 2 3. Lima 2 3 waiwe utetemesa. Usiongope, unajua tuko nyuma yako. Bora usienda kutetemesa tena kama ingine tulisikia mtu ya Mkuraini akisema. Hapana hiyo. Lakini tana mayina ngumu. Tetemesa. Labu ukikuya round hiyo ingine. Tengeneza matisati na makobia yako. Na msiweke mkiwa wawili. Hapana hiyo kuja kibyako. Kendeke peke yake. Andika KK. Kendeke. Abraham. Ndio wayue kati ya Abrahamu na Lutu. Si waliwekwa wakaambiwa wasague.
No adhiye ko muthoni ni uthoma amani. Ibrahim ni wambatire kire mai. No adhiru ni rutu wathurie kianda-ini. Kure onire gwiko wega. Ibrahim akiambata gaturekere. Yes. Sasa tutamkumbuza. Bwana baba yeye Abraham alikuwa amelala kwa hema. Akaamuzwa akaona nini? Akaambiwa angalia yu baba. Sio mnasikiliza kendeke. Abraham alitolewa kwa hema na Mungu. Akaambiwa weka maso yu. Akaulizwa unaona nini? Akasema naona nini? Nyota. Akaambiwa kura zako zitakuwa kama hiyo nyota. Oh, sorry. Hiyo jina hukupewa bure profesa. Abraham mwenyewe. Hiyo aliambiwa descendant wake watakuwa wengi kama nini? Kama nyota. Kama nyota. Sasa siku ya leo tunaweza sema kura zile uko nazo ni kama nyota. Angalia hapa ni kijijini. Angalia hii kiraundi. Na unajua wanasema hata kuna mwimba aliimba. Kule kwa pale mlima ile ingine. Hii roho anasema igawe. Akasema ndiko to rae mainisi ya kwenyara rengi. Nenku manjo zredia jatatao. Ibrahim. Nyone moi kana wake. Wewe radhi mshakwa. Bai mukoro. Wewe yina yako pelekana naye baba. Na ni vizuri wayue huku ni Tharaka Nithi. Wayue huku ni vizuri watu wasome historia. Waangalie TV zilikuwa zimepatia Raila kila kitu. Tharaka Nithi kakuya pu. Wasidhani hiyo Tharaka imehama. Hiyo Tharaka ni ile baba. Haya nimesikia, asante sana. Asante sana. Ndio hiyo. Na waikuitisha mbezi unatukuta. Ni aragirite nditiro gongo. Hata tunataka tubadilisha kidogo. Ile siku taangusa bendera tuseme Father Abraham. Na tuipo ile wimbo inaimba Father Abraham and many sons of Father Abraham. I am one of them, Baba, and so are you. Ayerete ndithi muno ne iwa ayaneire ucokete na mucie kundu utara thingithio no tarakuhwo. Sawa. Sasa mtaniwachilia nirudi kazi niangalie kule Nairobi. Ndakinya kwa president ndi mwirata. Waza maswali tumezaa kuambia. Wewe utayua vile utamwambia. Wewe tengeneza script. Na ukunje tena tutengeneze mkutano suka. Kwanza ukuye usiku tulale tukisana bebe, ukitoka hapa utakuwa na mbodhe. Tatavutiwa suruba 3 saa alele ile maini sawasawa baba. Muta sikuambie kitu baba. Wewe ni Ibrahim bwana. Kura zako ni kama nyota sangani.